ya ona gutuheaga ihinda rĩanyu na ngakwĩra no woe karamu na karatathi na nigetha tuhote gwĩbundithia maundu merĩ matatu megie ũgima mwega wa mwĩrĩ. Karibuni sana. Thank you. Tukacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrerorera. Ngakuririkania atĩ twĩ Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Ngagĩkorwo ngĩmenya atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩgayana na nĩ ngũkorwo ngĩũria director witũ wa mĩtambo ya gũkinyanĩria etagwo Juma. Tafadhali ũtwĩkĩrĩre Juma atwĩkĩrĩre live Facebook na angĩhota gũtagi page yakwa mĩtagi na gathĩna kanini, koguo nĩ ngũkorwo ngĩrwo nĩ Chamo message iria iroka na ciũria iria irorio. Ngakiuga nĩ Facebook Kameme TV Kenya, Instagram @Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, na nĩtũgũkorwo twĩ live ona ndagĩtarĩ no ũkorwo ũgĩshare, ndagĩtarĩ no ũkorwo ũgĩshare ũthiĩ thĩinĩ wa page ya Kameme TV nĩ ũgũkora live na nĩgetha ũcoke ũkorwo ũgĩshare thĩinĩ wa page yaku, ngwĩciria yaku nĩyo tũgũtũmĩra ũmũthĩ. Na ngacoka ngakuririkania twĩ na namba ya WhatsApp, nĩyo 0791084724, 0791084724. no ũkorwo kiuria nake director witũ tondu niendete wĩra wake mũno nĩ egũkorwo agĩtũnengereria ndũmĩrĩri iria ũgũkorwo ũgĩtũma. Ndagĩtarĩ, ectopic pregnancy kana nda ya mũkiha. Okay, rĩrĩa twauga ũhoro wa nda ya mũkiha nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩgerera thĩna ũcio na aingĩ manakorwo maũgereire. Na rĩrĩa twauga ũhoro wa nda ya mũkiha tũkoragwo tũkĩmaanisha ectopic pregnancy ĩrĩa ĩkoragwo ĩrehetwo nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩ meyũragia yumaga kũ, no ectopic pregnancy kaingĩ nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa infection ici cia njĩra ya kũgwatania iria twĩtaga STI kana sexual transmitted infection. Right. Rĩrĩa STI ĩngĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ciaraga kĩndũ twĩtaga STDs. STDs iretwo ũguo nĩ tondũ nĩ sexual transmitted diseases. Nĩ kuĩte mĩrimũ mĩingĩ thĩinĩ wayo kana tũmaũndũ tũingĩ, na tũu nĩtuo tũkoraga tũgĩcũngĩrĩria tũkĩrehe kĩndũ twĩtaga ectopic pregnancy, sana kĩndũ twĩtaga gonorrhea tondũ ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ STDs. No mũndũ wanakorwo akĩrwarĩte gonorrhea nĩ egũkorwo ena thĩna wa ectopic arĩ aingĩ. Okay. Na kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ kĩndũ twĩtaga chlamydia infection. Na chlamydia infection ĩno ĩraciarwo nĩ gonorrhea, na gonorrhea ĩno nayo chlamydia ĩno nayo ĩgaciara kĩndũ twĩtaga PID. PID nĩ pelvic inflammatory disease. All right. Kĩrĩa kĩratũma ihu rĩrĩ rĩtuĩke nĩ rĩa mũkiha nĩ ũndũ wa infection ici nĩkĩo kĩ. Nĩ tondũ rĩrĩa infection ĩrĩa ingĩra thĩinĩ wa njĩra cia ũciari nĩ ĩrehaga kĩndũ twĩtaga discharge. Okay. Discharge ĩrĩa nĩ thiaga ĩka-block tubes, fallopian tubes cia mũtumia, na agakorwo rĩrĩa itumbĩ, tondũ itumbĩ rĩagĩrĩirwo kũriricio hingo ya ovulation harĩa ovary-inĩ, rĩgaikũrũkĩra mĩkiha ĩno twĩtaga fallopian tube nĩgetha rĩcemanie na mbegũ cia mũthuri, rĩcoke rĩikũrũke rĩingĩre thĩinĩ wa uterus rĩambie gũthondeka mwana. No rĩrĩa rĩakinya harĩa fallopian tube-inĩ rĩakora kwĩna blockage kana rĩakora gũtirĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũkinya uterus-inĩ, itumbĩ rĩu rĩambagia kũhana ta rĩreka fertilization. Nĩrĩa twĩka rĩu nĩrĩacemania na mbegũ na nĩrĩa fertilize. No rĩu tondũ rĩtinakinya uterus-inĩ rĩambagia kũnenehera harĩa tube-inĩ. Rĩagirio gũkinya thĩinĩ wa uterus-inĩ nĩ ndũ. Nĩ tondũ thĩinĩ wa tube ĩyo hena blockage. Okay. Yeah. Rĩu hingo ĩno rĩarega gũkinya nĩ rĩambagia kwambia gwĩform mwana, tondũ rĩu nĩ rĩgĩtuĩkire fertilized, nĩ rĩambia gũthondeka mwana. Na tondũ space ĩrĩa nĩ nini ũgakora mwana ũcio ndangĩkũrĩra hau. Okay. Yeah. Okay. Nikio Mwana koguo ndegũtiga gũkũra, egũthiĩ na mbere na gũkũra. Mwana ndegũtiga gũkũra. Right. No hau nĩho rĩu tugaga ũkoragwo life yaku ĩkoragwo in danger. Let me ask you, wauga ũhoro wa blockage. Blockage nĩ kuga hena kĩrema. Asa. Kana blockage nĩ kuga. Blockage nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna nĩ ta growth tũmeraga kana tũhiga tũgaform harĩa tube-inĩ. Rĩu hagakorwo nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ wĩkĩre kĩndũ maĩ, cuba maĩ, no ĩkorwo harĩa ũguo rĩngĩ ĩna kĩndũ kĩragirĩrĩria maĩ macio gũkinya kũrĩa thĩ. Ũguo nĩguo fallopian tube ĩhana. Rĩrĩa tũrauga ũhoro wa ndagĩtarĩ kuga atĩ hena fallopian tube hena blockage. Tũraria ũhoro wa mũndũ ũcio wagĩire infection.
nĩ ahonete kana bado ndara yarahona kana yahonire gĩtiga blockage kana nĩkĩ kana nodu no mũrwaru asa kĩrĩa ĩkaga infection nĩ ũgũthondekwo na ũkore nĩ yathira no ĩgatiga rĩngĩ kwĩna mawathe marĩa ma blockage na ndwamenyire tondũ tube ũtangĩthiĩ ũthimwo kana ũkorwo wĩ process nĩ ya gwetha mwana ũkorwo nĩ ũraga ũthiĩ ũrorerwo maũndũ marĩa mangĩtũma wage mwana gũkorwo nĩ kũhingaru ndũngĩmenya tondũ ndĩturaga rĩrĩa fallopian tube ya block ndĩturaga no rĩu ũkũmenya rĩrĩa wĩ process nĩ ya gwetha mwana ũkona kahinda gaku nĩ gokaga wega ũkarigwo nĩkĩ rĩu rĩrĩa wathiĩ gũrorwo nĩ ũgũthimwo nĩ ĩkagwo gĩthimi twĩtaga HSG na rĩrĩa wekwo gĩthimi kĩu nĩ gĩkuonani kana tube ciaku ciĩ open na rĩrĩa ũkorwo citirĩ open rĩu hau nĩho gwĩragwo wĩna blockage tube ciaku cina. Let me ask you ndagĩtarĩ tondũ ndĩna ciũria nyingĩ mũno once wagĩa na ectopic pregnancy kana nda ya mũkiha wathimwo nĩ wonekaga wĩna nda ĩni yonekaga tondũ kĩndũ kĩa mbere wagĩa ectopic kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩrĩa period yaku nĩ yũraga o ta kawaida ũrĩa tũgĩaga nda ici ingĩ na period ĩga stop rĩu koguo rĩrĩa ũgũthiĩ gũ test nĩ ũgũkuoneka wĩ mũritũ test nĩ kuonania wĩ mũritũ no rĩu ihu rĩrĩ rĩtinamenyeka harĩa rĩrĩ nginya rĩrĩa rĩkambia gũkũgia rĩu rĩrĩa rĩkambia gũkũgia nĩguo ũga take chance ya gũthiĩ kũrorwo rĩkorwo rĩ harĩa mũkiha-inĩ rĩu rĩ is there any test ya mũndũ wanarwara kana ũtarĩ wanarwara before atuĩke mũritũ kana akue mwana gũthiĩ gũthimwo nĩ kũrĩ ũrĩa mũroraga mĩkiha ya mũndũ ũrĩa no kamenya kana nĩ mĩhingaru nĩgetha ũkahota kũmũguide na angĩkorwo nĩ mwana agĩte na mĩkiha ti mĩhingaru nĩ tũroraga ningĩ kĩndũ twĩtaga fibroids nĩ tũroraga kĩndũ twĩtaga ovarian cyst na tũkarora hormonal imbalance na tũkarora kana ena infection yo yothe thĩinĩ wa njĩra cia ũciari tondũ maũndũ mau nĩmo mũno most of them nĩmo matũmaga atumia aingĩ mage ciana na kĩrĩa rĩu hingo ĩno ectopic pregnancy ye form harĩa rĩ okay ĩngĩmenyeka tene tondũ kaingĩ yambagia kũgia mũndũ around 6 weeks na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ around 6 weeks to 12 weeks hau niho yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ niho ngũkaga na nĩ ngũkũririkania ũtwĩre kũrĩ ũndũ wa gweta very important apart from now ectopic pregnancy nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra later maũndũ marĩa magiragĩrĩria mũtumia kũgĩa mwana kana agaikara mũno atanagĩa mwana whichever the case whether it is the first child kana the secondary infertility tũrambĩrĩria ũhoro wa ectopic tũkũrĩkĩrĩria na icio ectopic ĩkoragwo ĩna nĩ ndariri irĩkũ itũmaga mũndũ amenye ena ectopic pregnancy kĩndũ kĩa mbere nĩ ũguo ndauga nĩ ũkwaga period na hau niho ũkũmenya wĩ mũritũ na nĩgetha ũmenye nĩ ectopic nĩ hinya mũno ũkorwo ũkĩmenya nĩyo nginya rĩrĩa ũgakinya rĩu nĩ yakũgia biũ tondũ kĩndũ kĩa mbere wambagia gũturwo nĩ nda ya haha thĩ ũgaturarwo nĩ haha ũkorwo ihu rĩu rĩ mwena ũyũ hau niho haturaga ũgaturwo nĩ pelvic ũgakorwo wĩna ruo rũingĩ mũno pelvic-inĩ na kĩndũ kĩngĩ nginya nĩ ũkoragwo ũkĩigua thiũrũra ũgakorwo nĩ ũraturwo nginya nĩ shoulder mwena ũcio wĩna ectopic ũgakora nĩ ũraturwo nginya nĩ shoulder ĩyo ya mwena ũcio na ũgakora nginya hair nginya mafaintagi kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũgũkorwo ũgĩspot wĩ mũritũ kana ũgakorwo wĩna a lot of heavy bleeding ĩgakorwo igũrũ mũno maũndũ mau nĩmo mangĩtũma ũmenye wĩna ectopic no ũtanamba kũjudge njĩraga mũndũ oya ikinya thiĩ ũrorerwo nĩgetha ũmenyeke kana nĩyo tondũ ĩngĩmenyeka tene hena ndawa andũ maheagwo ihu rĩrĩa rĩkahihinywo nĩ mĩkiha ĩrĩa fallopian tube ĩrĩa rĩgatuĩka absorbed rĩatuĩka absorbed rĩu rĩgeka atĩa rĩkwehera rĩo rĩenyewe wega rĩtarĩ na mathĩna maingĩ no rĩrĩa rĩenderea gũkũra nĩ rĩhihinyagwo na rĩgakora nĩ rĩa burst haya tutanakinya hau rĩ no nyende kũria atĩrĩrĩ ihu rĩrĩ rĩa mũkiha rĩ is there a way the doctors aggressive marĩikũrũkie thĩinĩ wa mũhuko wa mwana kana rĩoka ectopic rĩu nĩ kuga mwana ũcio no nginya flash no nginya flash tondũ no igwa rĩtinoka harĩa rĩoka harĩa nĩ tondũ kũrĩa kĩanda gũtirĩ na access rĩu no nginya either aheo ndawa ĩyo ya gũtũma rĩume amenyeka tene tondũ rĩikara mũno harĩa andũ aingĩ nĩ arĩa mathĩnjagwo na rĩrĩa wathĩnjwo ũrutagwo hamwe na tube ĩyo hau rĩrarĩ koguo that means gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũ save ihu rĩa ectopic pregnancy ndũngĩhota kũrĩ save koguo rĩu ndagĩtarĩ mambagia gũteng'era gũkũ save tondũ rĩu hau nĩ matter of life and death rĩu no nginya makorwo magĩtĩkĩra gũ save we
tondu riu ona matingihota gu save mwena uria tondu gutire na uhoteku no riu we ni megugu save ni undu wa rucio rungi na tondu ti ati wetigwo na tube imwe ndungigia mwana no ugie ugukorwo no ugie riu koguo no nginya mambe ma save life yaku tondu itumbĩ rĩrĩa rĩngĩbastĩra harĩa fallopian tube-inĩ nĩ gũkũgĩa na kĩndũ twĩtaga internal bleeding na internal bleeding ĩyo nĩyo yũragaga andũ aingĩ riu koguo rĩrĩa waigua wĩna ectopic ndũkamaĩrĩrie kaba ũthiĩ wĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire narua okorwo nĩ rĩa kũheo ndawa rĩ Obsolve wika well and good okorwo nĩ rĩkinyĩte ha gũthĩnjwo ĩtĩkĩra gũthĩnjwo tondu hau nĩ ũhoro wĩgiĩ muoyo waku kana gĩkuũ. At how rĩrĩa ũkũrũ wa kahinda kaigana atĩa nĩrĩo rĩkoragwo rĩ dangerous mũndũ rĩngĩũraga mũndũ rĩkinyĩte ha? Okay, ndauga rĩmenyekaga haswa rĩ 6 weeks to 8 weeks no rĩu rĩngĩkinya nĩ rĩakinya 8 weeks to 12 weeks hau ũmenye no wĩkore wĩ handũ horu wĩ hatĩka-inĩ na nĩ rĩrabatara gũthĩnjwo no rĩngĩmenyeka tene wiki ici cia mbere gũthiĩ ũguo mweri ũmwe na wiki igĩrĩ nĩ ũkũheo ndawa ya gũtũma refresh rĩwika riume wega na rĩtige tube yaku ĩrĩ o hau ĩtarĩ na wathe. Na rĩu rĩrĩa is there a way mũndagĩtarĩ angĩmenya tuge nĩ wathimwo wiki ya mbere kana ya kerĩ nĩrĩo ihu rĩmenyekaga kana nĩ ya gatatũ ndiũĩ is there a way mangĩhota kũrĩrora kana mangĩhota gwĩka kana is there a way mũtumia angĩhota gũthimwo oneke ihu rĩu rĩha ona atarĩ na thĩna? Kĩrĩa kĩngĩtũma rĩoneke harĩa rĩrĩ nĩ kĩndũ twĩtaga ultrasound ĩyo wekwo ihu nĩ rĩkuoneka harĩa rĩrĩ na nĩ kũhota gũsave tene kana ũtuĩke wa gũthondekwo tene rĩtanarehe thĩna. Ihu rĩonekaga kuma mũndũ rĩrĩa rĩarĩkia gwĩka atĩ gũtuĩka fertilized rĩonekaga after 14 days. Within 14 days nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyeka kana wĩ mũritũ. Ũguo to nginya ũnine mĩeri nĩgetha ũthiĩ ũkarorwo kana wĩ mũritũ. Within 14 days kwenderea ũguo nĩ ũkũhota kũmenya kana wĩ mũritũ. No rĩu ũhoro wĩgiĩ ectopic ucio ũtangĩkwo ultrasound ndũngĩmenya nginya rĩrĩa ũkambĩrĩria complications icio. Ultrasound can be done kana no ĩkwo nĩ mũndũ o wothe? Ĩgwĩkwo nĩ ndagĩtarĩ. No aca ndĩrauga atĩrĩrĩ either ndũrĩ na complications wĩ mũritũ kana wĩna cio ya mũndũ wothe no ĩkwo inakuanga very allowed no ĩkwo nĩ anyone as long as nĩ ũrenda rĩu ona nĩ thaa ici ingĩenda gũthiĩ gwĩkwo ultrasound na ndikĩrĩ mũritũ na ndirĩ na handũ harandura nĩ ngũthiĩ na ni request na njĩkwo. Na nĩ ngũmera rĩngĩ ndĩrenda mũndorere kana ndĩna kĩndũ ta fulani kana fibroid kana whatever na hingo ndekwo rĩ nĩ gũkĩonania kila kĩndũ kana gĩ safe. Twauga infections are the only cause of ectopic pregnancies? Sana sana nĩ kĩrĩa nĩ icio infections. Infections na gũsmoke arĩa mamenyerete gũsmoke mũno thigara ũhoro wa smoking all smoking icio nacio nĩ itũmaga wĩkore rĩngĩ wĩ hatĩka-inĩ ta ĩyo ya ectopic. Not the major cause nĩ infection ya STI. UTI, STI. Let us now come to the treatment of kana kũrigitwo kwa mĩkiha mĩhingaru. Okay, rĩrĩa mĩkiha yahingara kana rĩrĩa woka nĩ ũndũ wa mĩkiha kũhingara nĩ tũthimaga tũkarora mĩkiha ĩyo ĩhingarĩte nginya ha kana ĩhingarĩire ha na nĩgetha tũhote kũmenya nĩ ndawa irĩkũ cikũhota kũmĩ-unblock kũmĩhingũra ũtegũthĩnjwo na tugaga tube ĩrĩa open ĩ sawa nĩ 3 point. Rĩu koguo no nginya tũkũrore tũmenye tube ciaku kana nĩ cierĩ ihingarĩte kana nĩ ĩmwe na kana nĩ ciothe kana point nĩ cigana nĩgetha tũmenye tũkwambĩrĩria ha. Na rĩu twarĩkia kũmenya nĩ ha tũkwambĩrĩria treatment nĩ tũgũkũhe tondũ ĩkuo na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe reviewing date ya gũkaga gũgũ-check nĩgetha to make sure tube iria nĩ ciahingũka. Na hingo ĩyo rĩu ũraigua ũhoro wa nginya ectopic no ĩrehwo nginya nĩ ũhoro wa hormonal imbalance. Hormonal imbalance rĩrĩa ta rĩu he hormone rĩ kĩndũ twĩtaga PCOS. PCOS ĩngĩkorwo ndĩra produce hormones ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũgũkora mũndũ akĩgĩa ihu rĩtagwo ectopic. Nĩ ũndũ wa hormones? Rĩu haha tũtiraria ũhoro wa infections? Aca, rĩu haha nĩ hormones. Tondũ hormones nacio nĩ cikoragwo ta rĩu he ĩrĩa ĩtagwo progesterone hormone na he nayo ĩtagwo estrogen hormone. Icio hormone nĩ very important rĩrĩa mũndũ arenda kũgĩa mwana.
na cingĩkorwo citekũruta wĩra wega nĩ gũkora mũndũ ona mwana mwenyewe ndara conceive no arauga period ciakwa nĩ ciũkaga wega no ndinyitaga nda na wamũrora mĩkiha ũgakora ĩ sawa warora fibroid gũtirĩ warora cyst sawa no wathiĩ harĩa ha hormones ũgakora niho hena thĩna no kaigua gĩkwĩra niĩ ndagĩtarĩ mĩaka ĩrĩa nyuĩte ndawa cia hormones ona ndimenyaga no nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ kwĩna hormone iria specific citũmaga tuohe nda na ũngĩkorwo ũrathondekwo thĩna wa hormonal imbalance kiũndutho no ũtũre ũnyuaga ndawa cia hormones the same case na infection ũngĩkorwo nĩ ũrathondekwo infection na ndũthimĩtwo kamenyeka nĩ infection ĩrĩkũ no ũtũre ũnyuaga ndawa cia infection tondũ antibiotic iria andũ maheagwo cia infection citikoragwo ci the same ta rĩu ya UTI tio ya mũndũ wĩna gonorrhea nona rĩu ũngĩkorwo ũthondekagwo kiũndutho infection ndũthiaga gũthimwo ũmenyeke haswa nĩ infection ĩrĩkũ nĩ ũgũkora ũgĩtũra ũthungũkaga thibitarĩ ũrenda kuga ndawa cia yetagwo gate infection ndawa cia infection mũndũ aheagwo ciĩtagwo atĩa ndawa icio antibiotics ũrenda kuga antibiotics itikoragwo ihanaine aca antibiotics nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ĩrĩa ũkũheo ya homa ti ũkũheo ya mũtwe ona kana ĩrĩa ũkũheo ya tonsil ti ũkũheo ya infection na ti ũkũheo ya blood infection cikoragwo ci mĩthemba mĩingĩ mũno rĩu ũtangĩmenyeka haswa nĩ thĩna ũrĩkũ ũrakũgia ũthondekwo na antibiotic ĩrĩa yayo no ũtũre ũnyuaga ndawa yo nĩ ĩkũtũma ũigue nĩ wa relax na nĩ waigua nĩ wahorererwo no thĩna ũrĩa ndũnathira no ũgũcoka nĩkĩo andũ aingĩ infection maugaga niĩ thondekagwo infection ngaigua nĩ yathira ndaikaikara mĩeri igana ũna ĩgacoka wamũria nĩ ũrĩ wathi gũthimwo ũkamenyeka nĩ infection agakwĩra aca so I think no ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ mũndũ athondekwo infection ĩrĩa yaga gũthira rĩ ũgacoka he ndagĩtarĩ nĩgetha arore ndawa iria kũheire in case no agũcenjerie rĩu hau nĩ ekũhota kũmenya rĩu nĩ irĩkũ ningĩ egũkũhe ningĩ wathi waigua ningĩ nĩ ciahorera arabu nĩ wacoka thĩna ũrĩa rĩ ningĩ ũcoke no rĩu handũ wa mau mothe rĩ ndũthimwo tuthiaga ona tiga gũthimwo na tuthiaga kwĩrigita na antibiotic ũkauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ekũhe ona ndawa iria ahete koguo ũkamenya ũgũthiĩ ocio kumbe itirahonia kũhoria right I get you ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ woguo ũhoro wa hormonal imbalance ona cio no cirehe ectopic pregnancy nĩguo auga hormonal imbalance rĩ ĩrehagwo nĩ ndũ hormonal imbalance rĩ kĩrĩa ĩkaga nĩ ĩrehwo nĩ maũndũ maingĩ mũno no ĩrehwo nginya nĩ gũcenjia weather no ĩrehwo nĩ infection ta icio ngũigũĩte tũrenda kuga nĩ gũcenjia mũndũ aca mũndũ no akũreheire stress kana infection ĩni mũno kwanza ona ngĩraga arĩa mandĩrathondeka nĩ ũndũ wa kũgĩa mwana nĩ ndĩmeraga ngamera try all you can kwamba kũiga stress kando tondũ nĩ gũthũka ni hormones icio ona tũcithondekete na wĩkore ningĩ nĩ kwambia kũgĩa na delay kana period yaku nĩ yambia gũtuĩka irregular rĩngĩ. What is hormonal imbalance? Hormonal imbalance nĩ kĩndũ twĩtaga PCOS, polycystic ovary syndrome. PCOS nĩyo ĩproducaga hormone kana hormone yũkaga ĩ chemical. Na hormone ĩrĩa yoka ĩ chemical nĩyo yũkaga rĩu ĩkarehe hormones ici ciothe tũkoragwo nacio thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ hormones nĩ chemical. Okay. Nĩ chemical. Cia do. Nĩ chemical yo produceagwo nĩ kĩ? Nĩ PCOS. Okay. Ĩgatuĩka hormones. Okay. Rĩu ĩngĩkorwo ndĩra-produce PCOS ĩrĩa ĩngĩkorwo ndĩra-produce hormone, mũndũ ũcio no akorwo na mathĩna tugaga ma hormonal imbalance. Na niho gũkora tugaga mũndũ wothe ena more than 50 hormones thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ona rĩrĩa wĩikarĩte ũguo kaigua nĩ waigua bata mũnini, kĩrĩa gĩtũmaga wĩcirie gũthiĩ bata mũnini gĩtware ũndũ ũcio hakiri-inĩ nĩ hormone. Rĩu tugaga hormone nĩ ĩrutaga mawĩra maingĩ, ona nĩ ũgũkora mũndũ ena thĩna wa hormonal imbalance agĩturwo nĩ joint kana ĩkĩrehe arthritis. So hormone nĩ communication center of the body. Yeah, hormones irutaga mawĩra maingĩ. Na rĩu tũkiuga nĩkĩo waigua ndauga atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩ mwana wagĩte na ũrerwo wĩna thĩna wa hormonal imbalance thimwo ũmenyeke nĩ ĩrĩkũ. Tondũ every person ena more than 50 hormones thĩinĩ wake. Different hormones. Yeah, thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Na rĩu ũtangĩmenyeka hormone nĩ irĩkũ ciragũthumbũra tondũ nĩ ũgũkora nginya mũndũ mudi arakarire. Kũrĩ hormone ya mbeca. Tondũ yo no nĩyo ĩngiaga.
Ĩyo nĩ ũgwethanga. Nguga nĩ ũkũhe ndawa nĩgetha homoni ĩyo. Ĩyo nĩ ũkũmĩethanga, ĩyo gũtirĩ. Gũtirĩ homoni ya mbeca. Gũtirĩ kĩrĩa homoni ĩkwĩraga rĩ, nĩ ũkĩra ũthiĩ wĩra, ũkĩra ũgethe. Kana ĩgakwĩra rũciũ ĩka ũndũ fulani. Nĩyo ĩraga mũndũ ethe mbeca? Akĩrĩa ĩratũma ũndũ ũcio ũthiĩ hakiri-inĩ wĩcirie. So wĩra wa homoni no ndĩheaga mũndũ solution. Aca. Solution nĩ ĩkwĩre ĩka ũũ nawe wethe solution. Na no yo ĩkwĩra ndũgokĩre ĩgakũgũtaria. Koguo kũrĩ andũ me hormones ngũta. But it depends. Na noguo ndauga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ũgũkora mũndũ rĩngĩ auma mũkenu arakara o rĩmwe ũkarigwo nĩkĩ. Nĩ hormone ndikwenda gwake. Kuma rĩrĩa atumia mathomithirio nĩ matagĩtarĩ ũhoro wa hormonal imbalance, nĩ macokete gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo gwĩgwatia nacio mũno. Hormones. O mũndũ arakara nĩ hormoni. Nĩkĩo wĩigua ta rĩu nĩ ũgũkora mũndũ arakarĩte mũthuri oragia kaĩ mokire. Tondũ arecia nĩ gũcerirwo. Athuri nĩ marĩ hormones? Ĩni, ona athuri nĩ marĩ hormones. Na nĩkĩ ciao itakĩmagia, ciao imathigiagĩra o gũcenjia hiki either way. Ciao imagiaga na kĩ? Imagiaga na maũndũ maingĩ. Makĩ? Nĩ ikũmagia na ũhoro wĩgiĩ aca, mbeca itikũmagia. Ũhoro wĩgiĩ performance. Ĩyo kwanza rĩu ĩyo nĩyo maringaga kenda kwa noti. Haha magũra kaburu piru. Hormone ĩyo nĩ ĩtagwo testosterone hormone. Rĩrĩa testosterone hormone yaga kũruta wĩra kana yambia gũcoka thĩ he mũndũrũme, na yambagia gũcoka thĩ mũndũrũme around 40 years to 45 years and above. Hau nĩho mũndũrũme ndugaga nĩ gũtuba matubaga. Hormone ĩrĩa ĩkambia gũcoka thĩ. Mũndũrũme ũcio nĩ ambagia kũ-lose interest ya ũhoro wĩgiĩ mĩrĩmĩre. Akambia gũtindĩkwo. Ĩyo nĩyo maringaga mũno makĩria tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme ekorete mwena ũcio ndarĩ sawa. Na kaĩ kĩmaringaga o gũkũ kwa ng'ombe no na gũkũ kũngĩ kũrĩa kwa ng'ombe no kwĩmaringagĩra. Na etha cirũ mwena ũyũ ũngĩ homoni ĩca. Rĩrĩa waigua mũndũrũme akĩrwo na umama. Nĩ tondũ nao nĩ makoragwo mena homoni itũ yambagia kũmagia ĩtagwo androgen hormone. Kuma mĩaka igana? Magia nĩ ũrenda mũno. Androgen hormone ĩngĩambia gũ-produce nyingĩ mwena wa arũme, arũme nĩ mambagia gũkorwo na gĩthĩrani. Ũmũthĩ ndĩratetera boy child na kuma rĩu ndĩraugire ndigũcoka kũhũra, ndimahũraga nĩ kũmatara. Rĩu nĩ ndĩratigire kũmatara. Nĩ mahũrĩtwo mũno. Boy child nĩ mahũrĩtwo mũno. Right left. Na rĩu kuma hĩndĩ wa cira ũyũ wa aya akwa ng'ombe ũkĩrĩ, athuri nĩ maraherire. Maroire moko igũrũ. Tũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ njĩtagwo Ngĩcokerio Kitũ na ndagĩtarĩ Dr. Carol Mwangi, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa ectopic pregnancy na maũndũ marĩa macũngagĩrĩria, na mũno mũno nĩ aratwĩra nĩkĩ nĩ egũkorwo agĩtwĩra ikereka rĩa kerĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ makorwo makĩremwo nĩ kũgĩa mwana either secondary kana primary, kana kuga mũndũ agĩte mwana no wa kerĩ ndangĩhota kũgĩa, kana mũndũ ndarĩ agĩa mwana. Nĩ egũtwĩra some of the causes kana maũndũ marĩa matũmaga andũ kana couples makorwo makĩaga mwana. No topic ya ũmũthĩ nĩ ihu rĩa mũkiha. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na nĩgetha tũthiĩ ikereka rĩa kerĩ, ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ our Lord and King. Tonto kabisa. Orerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
Download ODBet app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbukuhira riria mugienda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oi mwathani Ngai witũ nĩ ndĩmwendete mũno eroreri a Kameme TV. Nĩ ndĩrakenio mũno nĩ mũgeni witũ wa ũmũthĩ mena Professor Chamo mwena ũrĩa ũngĩ wa Studio B. Arauga ciana cia thuri, Chamo arauga ciana cia thuri citeterwo, na nĩ akĩnjarĩria anjĩra kuma ũmũthĩ ũtuĩke mũtetezi wa mtoto wa mwanaume, na nĩ ndetĩkania na ũhoro ũcio, because at the end of the day ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũ-lose. Na twacoka twarora maũndũ marĩa maracũngĩrĩria maũndũ maya moru moneke nĩ atĩ women have become so vocal ati atumia ni marĩtie mũno na ihenya makaguoyohia mwana wa kahĩ. Koguo atumia matirahutĩka na maga kũhutĩka, koguo ciana citũ iracoka kwĩji console na ciana ciao cia hũra ũmwe, na nĩ twarega ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo tũrĩciaraga ciana cia athuri cia anake, tugacoka o ithu atumia tugacitindĩkĩrĩria gũtuĩka kĩu tũtendaga cituĩke, nĩ twetĩkĩra kũnyiha nĩgetha na wathuri aitũ magĩe na uge, na wathuri arĩa marokĩra nĩgetha marĩrie mwana wa kahĩ makorwo mena uge mũingĩ mũno, na uge ũcio ndũheanagwo nĩ andũ, ũheanagwo nĩ Ngai. May the Lord fight for our children. Kana atĩa ndagĩtarĩ, twana twa kahĩ nĩ twĩ thĩna-inĩ? Biũ tondũ nĩ ũkoraga mwana wa kairĩtu ũkorwo rĩngĩ nĩ andũ mũndũ wakĩte gwake agaka wega biũ, ũngĩingĩra rumu ya kairĩtu ĩkorwo very spacious, no waingĩra ya kahĩ ihinyĩtwo kũhinywo atĩ gatirĩ maũndũ maingĩ, gatikorwo na maũndũ maingĩ na irio cia ng'ombe, gatikorwo na maũndũ maingĩ, no ta ũrĩa tũĩ tugaga ta rĩu mũciĩ nĩ mũthuri, na mũthuri atangĩkorwo ena thauti ona mũciĩ ũcio ndũngĩ. Did we transit this? Twamenyire ũrĩa tũgũ-transit. You see, rĩrĩa amami aitũ marĩ kuo matũreraga rĩ, aingĩ ao matiathomete, na tondũ matiathomete rĩ, maikaraga mũciĩ metereire athuri marehe indo, na nĩ merĩtwo atĩrĩrĩ nĩ arĩa marĩ mbere yao, tondũ marĩ onao matathomete kũmakĩra, mũthuri nĩ gũkira akiragĩrĩrwo na ndaikagĩrio kanua, na wahũrwo mũndũ na ndarĩraga arĩragĩra kũu thĩinĩ, na mũthuri ona mũru atĩa gwĩtĩkĩte ũru atĩa kũgũrũ kwa ngũkũ nĩ gwake. Nĩ twahotire gũthomithia ciana ici atĩ rĩu mami wanyu ndagatuĩka ta mũtumia waku. Then twaga kũmathomithia rĩ, twamoeire watho, tondũ nĩ moĩ mũtumia ndaragĩrio, mũthuri ndaragĩrio, nwanyita. Koguo twarehire gĩthomo tũkĩrehe watho, atua kwaria agatwarwo watho-inĩ agakirio, egũcoka thiku. Did we transit our generation to this revolution ya atumia athomu, atumia mararia na borithi? Okay, tondũ ona nĩ noguo, tondũ ta rĩu niĩ ngĩkũra ndakorire mami witũ ndarutaga wĩra, mami aikaraga nyũmba, baba nĩwe warutaga wĩra, na ti atĩ nĩ kwĩrwo erĩtwo, nĩ tondũ nĩguo nake akorire agĩkorwo na mamu wao, wĩra wake either nĩ wa kũu mũgũnda area, no ndangĩruta wĩra nja. No rĩu ithuĩ thaa ici maica marĩa tũraikara nĩ tofauti mũno. No wa transitiria athuri anyu to that gũtirĩ ngwĩciria hau nĩho itamenyaga kana nĩ ithuĩ twakĩgĩire ciongo kana nĩ nako. No wagĩrĩire kuma transit. No wagĩrĩire, because now we are talking, ithuĩ tũrarĩrĩria rĩu ũhoro wa athuri aitũ, niĩ nawe tondũ tũrĩ arika. Athuri acio aitũ rĩ, no wamaharĩrĩirie gũikara na atumia athomu matarĩ riko? Gũtirĩ.
Gutire. Riu tuguthomithio ni Gen Z tondu riu Gen Z niyo iracirithia millennial TikTok. Niyo marauga tha ici. It's a topic of discussion. Gwicirie kwenda ku discusswo. Tucoke thiini wa topic itu tukwaragiria uhoro wa hormones. Turikiririe hormones nigetha twambiririe uhoro wa now ectopic pregnancy na treatment. Ni gutwirite uria mundu agire gwikana ni gucoka rutwire nigetha ndigacokere kana ni cokagirira ringi na mwikaga atia nigetha ku make sure ni ya clear no mbere ndaya hormones ciko balance atia cia thuri na cia tumia. Okay, rĩrĩa tuga ũhoro wa PCOS rĩrĩa yaga kũ release hormones kana hormone iria ciakorwo citirĩ regular, ngetuge regular, ciĩ irregular, nĩ ũgũkora gũtarĩ na kĩndũ twĩtaga ovulation, kana ovulation ĩrĩa yekĩka ĩgakorwo gũtirĩ itumbĩ rĩ thĩinĩ wayo, kana itumbĩ rĩrĩa rĩa release rĩgakorwo rĩtimachuĩte. Na rĩhana ũguo kana kũhana tũmaũndũ tũu tuothe nĩ hinya mũtumia ũrĩa ahote kuoha nda. Na nĩkĩo tugaga nĩ wega ũkarorerwo hormones na ũkarorerwo PCOS yaku tondũ nginya he handũ hakinyaga ũrarĩ na kahinda ka mweri gagatuĩka nĩ kora na nĩ kora na ũkona nginya mwaka nĩ wathira, mĩaka 5, mĩaka 10 period yaku yũrĩte na we around that something years and 40 something ugakoraga mũndũ ũrĩa arorete gũkinya kĩndũ twĩtaga primary menopause. Right. Na ti ihinda rĩake rĩkinyĩte rĩa menopause. Right. Na no ko nginya ndarĩ kana ona kamwe. Rĩu nĩ twĩraga mũndũ ũngĩona period yaku nĩ yora we around that age na nĩ yanina mwaka etokĩte na nĩ ĩrokaga ona kana wĩ gũkũ thutha 18 years to 20s gũthiĩ ũguo nginya 40 something oya ikinya narua rĩa gũthiĩ gũthondekwo nigetha period ĩrĩa ĩcoke tondũ tarĩ na period ndũngĩoha nda. Nĩ tondũ hingo ĩrĩa kahinda gaku ka mweri gathira niho itumbĩ rĩririicagwo hingo turauga ya ovulation. Na hingo ĩno waga kũnyita nda itumbĩ rĩrĩa rĩrarĩricĩtwo nĩrĩo wonaga rĩ period. Rĩu koguo no nginya tũnyitithanie maũndũ mau nigetha ũhote kũmenya ona hingo ĩrĩa tarĩu andũ aingĩ nĩ mahũragĩra kanjĩra ndagĩtarĩ ndeithia gũtara thikũ iria ndĩ fertile. No rĩu ndũngĩhota gũteithia mũndũ ũyũ gũtara ũtamenyete kana period yake ĩ irregular kana irregular. Rĩu no nginya period yaku ĩkorwo ĩ irregular nigetha ona ũhote gũtara thikũ ciaku cia kuoha nda kana cia kahĩĩ kana cia kairĩtu. Kwanza hau nĩ mendete mũno. So no nginya ũmenye tũmaũndũ tũu na ũcoke ũmenye kana nyũngũ yaku yothe ĩ sawa kana ngaino yaku yothe ĩ sawa, gũtirĩ na ũimbo wĩ kũu ũrĩa tugaga wa fibroids iria cimeraga harĩa uterus-inĩ tondũ icio nacio cingĩkorwo kuo ndũngĩoha nda. Na ũngĩoha kwa bahati mzuri ndĩngĩ survive no ĩkuma. Na ũcoke ũmenye kana mĩkiha yaku ĩyo tũkwaragĩrĩria nĩ mĩhingaru kana ĩ sawa. Ũcoke ũrorerwo kĩndũ twĩtaga PID tondũ ĩyo nayo nĩ ĩngĩ njũru mũno na ũrorerwo kĩndũ twĩtaga cyst kana ovarian cyst. Warorerwo maũndũ mau mothe rĩ gũtirĩ hingo ũngĩaga kuoha nda maũndũ mau mothe me sawa. Koguo no nginya woe step ya gũthiĩ gũthimwo ũrorerwo maũndũ mau mothe tondũ kwĩ mũndũ kwĩra ndagĩtarĩ period yakwa yũkaga wega piũ 28 days na ndĩrũgaga no ndiohaga nda ndĩna mĩaka. Rĩu hau nĩho mwĩraga oya ikinya ũke tũrore ka kwĩna thĩna ũngĩ tondũ mathĩna nĩ maingĩ mangĩgiria wohe nda to period ĩ wika. Turarĩrĩria ũhoro wa maybe maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mũtumia kwaga kũgĩa nda na nĩ gũtwĩra reke tũrĩkĩrĩrie ectopic nigetha tũrũge topic icio ingĩ other different things. Ectopic nayo rĩ ĩkũrigitwo atĩa tondũ nĩ watwĩra kwĩna ya gũflashwo kwĩna ya gũtemwo and no ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ mũmĩkaga sure atĩa kana nĩ ndawa irĩkũ icio mũhũthĩraga kana nĩ ũrigitani ũcio kũmũhũthĩraga kuona atĩ mũndũ ũyũ ndakagĩa ihu rĩngĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta kuona mwana wake nĩ aflashwo. Rĩu hau ndĩmeraga atĩrĩrĩ ndũngĩgirĩrĩria na gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũhote kũgirĩrĩria mũndũ ihu rĩu ndakagĩa rĩngĩ. Kĩrĩa ndĩmeraga nĩ mũndũ aikare akĩmenyaga status yake ya infection. Ndagakorwo akĩjihusisha na infection kana na maũndũ ma gũthiĩ haha na harĩa. Ũkorwo wĩ wa gũthiĩ haha na harĩa make sure nĩ ũrahũthĩra protection. Tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthema mũno na mĩrimũ ĩno njugire ya kũgwatania tondũ ĩyo nĩyo major. Rĩu nĩ wega ũgaikaraga ona ũtanoya ikinya rĩa kwenda gwetha mwana abothi ũrorerwo kũrorwo gũtingĩgũtĩkĩrĩa ruo rũingĩ
taruria ungi ukifrashwo kana ukirutwo tube iria nona kabothi urorwo umenyeke kila kindu gi sawa nduri na infection wi sawa biu riu hingo mwina mundu waku no mwike atia no mwambie gwetha mwana na mu make sure mwina trust gutire mundu uraranga hana haria gutire kuguthirwo na kugongeana tondu hau noho mathina maya maumaga hau njugira niho meja na kiuria kingi andu ingi moragia ni atiriri nie ni ndagire ihu ria mukiha na ngirutwo tube rigithinjwo no ngie mwana kugia mwana ni ukugia na ndu watigwo na tube imwe no riu tube ni uturauga umimenyerere muno makiria ndugekore ningi nayo no wagie ihu riria ni yarutwo tondu ria kirutwo riu we no ugithire gwikwo kindu twitaga IVF. But this calls for both couples kana eri mutumia no emenyerere ni na muthuri ndaremenyerere ni ndimeraga gugukinya ni uhoro wigie kugia mwana gugukinya ni uhoro wigie infection nyendaga andu magoka mari au mari eri niguo ni ndi ndagitari ngama guide na ngameka counseling tondu ni gukora ringi nginya na mutumia ikwira muthuri ni ararega arauga we ndari na thina tutirakwira uke tondu wina thina turakwira uke nigetha tuhote guku guide na tukwire maundu maria mangituma guthio na muhote kwimenyerera tondu ni twetekaniria ati ndagitari ni turithimagwo before ona twina nikio wega mundu athia clinic na ningi no ethi wikwa ultrasound uguo wauga ri ni urigiti uriku mukoragwo naguo gutigirira ningi mundu ndakinyite hau ha ku burst na ndanathinjwo ni urigiti uriku ungi ukoragwo naguo kana muhuthagira njira iriku ingi cia gu clear wimbo ucio kana kiria kigiragirira gitumaga mundu agie ectopic kiria twikaga riria woka wina ihu ria ectopic na ritikinyite haria ha guthinjwo hena ndawa iria tukoragwo tukihe mundu ndawa iria cia gutuma ihu riria ritige gukura na ria tiga gukura njugire ni rihihinyagwo mundu ni ayuragia rikuma ati rihihinyagwo no fallopian tube iria rigatwika ria guitika rio ri wika no riu ndawa iria twakuhe ni ya gutuma ritige gukura tondu the more ndere irakura the more maundu maku maraingira maratwika dangerous tondu no burst na no yambie kurehe kindu twitaga internal bleeding riria ya burst na internal bleeding ithuothe ni tuwi ikoragwo very dangerous ona riria mundu na accident kindu kia mbere wambaga guthi kurorwo utanambi guthondekwo ni kana wina internal bleeding riu koguo ni ikoragwo very risk riria mundu agihuria mukiha na ria burst atekite atekumenya na nikyo ndirauga waigwa symptoms icio na ni uraigwa wi muritu kana no wona no wambi go sport no wambia ku bleed to we mundu muritu ndagirirwo kuona bleeding na ndwagirirwo go sport wagirirwo gukorwo wi uthiete live ya mieri yothe mwena ucio wigie period riu koguo ni wega wo ikinya ria narua uthiororwo nigetha utwike wa gusave tene mugo mwina ndawa njega cia gutuma ndeo itige gukura nigetha yume ona kurigita mikiha mirwaru mikiha mihingaru uhoro wigie growth ici tureta fibroids tuteguthinja uhoro wigie cyst uhoro wigie PID hormonal imbalance ukanywa dawa mikiha ikahinguka okorwo ni fibroid ile ikashrink cigathira okorwo ni horo wigie hormonal imbalance tugakuhe dawa tukabalance hormones niguo thank you so much ngakihoka na ngakirwo ni director witu ati kwina ciuria ciganona guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri turariria horo wa ectopic pregnancy na maundu maria makoragwo hihi magicungiriria na dawa uria ungikorwo kirigitwo. I have been getting pregnant netagwo evening wageshi high. I have been getting pregnant ikifika miezi 2 inatoka. What might be the problem? Help me. Nimepitia a lot kindly. Nwanyita kiu yakere kirori atiriri I have ruptured ovarian cyst nikafanya surgery then kuka ikarudi tena nikifanywa surgery tena now have one of the ovary is it easy nipate mtoto juu nimejaribu sipati ball Ugiarori atiriri hi Wageshi, does use of coil cause ectopic pregnancy? A good question. Yeah. Wabeshokie ciuria icio nguhupu ni wacinyita ciothe. Ndacinyita. Heno cio mwe arauga horo wa kugia ihu ria athinjitwo
ovary imwe agatigwo na imwe riu aroria kana ni possible akorwo akigĩa nda ni very much possible tondu ena ovary na ungiona agithĩnjwo ni undu ringi wa complications iria ari nacio cia cyst ni kumaanisha ovary iyo imwe niyo yari na thina wa cyst riu koguo ino ingi ndikiri na cyst na gikorwo ina cyst kwina dawa cia kuruta cyst iria to nginya thiaga thĩnjwo to nginya thĩnjwo riu koguo ni possible we kugĩa nda kuri wa mbere uririe atiriri akoretwo akigĩa nda ikiumaga he ucio nake uririe uguo akoretwo akigĩa nda ikiumaga nda no ciume ni undu wa mathina maingi no ciume ni undu wa fibroids uria njugire fibroids ni causagia a lot of miscarriages na no yume ni undu wa infection infection iria itagwo PID kana ici na ndauga yumaga kwi STI koguo ni sexual transmitted infection igaciara STDs igaciara kindu tita chlamydia karehe PID PID niyo iriaga uterus na guku thi nyungu ya mwana ikahutha riu riria wagĩa nda yambia kugaini uritu kuma mweri umwe mieri 2-3 ndere ikaremwo ni kuikara hau uterus ukagĩa na no hinguku na ndere ikauma riu koguo ucio mikiha ya kunyita mwana ikaregera ere nyitiriire ihu riria ndere riu nyitiriire ihu riria handu igakorwo ni yaregera yani ni yaga uigiririku ndire na hinya wa kuhold uritu ria no ugakora ndeyo ni yauma no ndagakimake ni treatable ndikumwira niyo enayo no kindu kia mbere yoka ni kumuthima tumuthime turore ni infection iriku uterus yake hana atia kana ena fibroids na nigetha tuhote kumuthondeka koguo ni fibroids na infections na infections tumaga cikoro ikiuma wa mwisho oria atiriri koero no itume mundu agie ectopic pregnancy asa koero ndingituma ugie na ectopic pregnancy tondu na kumoragia kana ni ri infection tondu he ungiranjiraga thumbũrĩtwo muno ni infection ageciria ni koiro iratuma aca koiro ndingituma ugie na infection asa ucio ni thina ungi tofauti ni macembe maratumaga infection kana korwo ni maybe arauga infection tondu ti infection ciothe sexually transmitted kwina UTI infection iria yumaga kioro yumaga bafu yukaga i bacteria nayo tumitaga urinary tract infection na no inyite mundu wothe no inyite ona mwana iyo no inyite nginya mwana no inyite mundu mugima so iyo nayo bado no ikorwo ringi niyo iramugia tondu na njira ni infection iriku specific iramuthumbura uguo tutingiuga ringi niyo ya kugwatania no nginya no ringi no ikorwo na ni UTI ndurura differentiate ati uhoro wa UTI na STI UTI ni tondu yumaga kioro no yume bafu riria ndathie kioro na ndina bacteria iria ndarikia gwiteithia irima riria ni hatigagwo na riu mai mau ndagiflash matigwo bacteria iria ndikuaga narua riu mundu ungi angithie hau ningi eteithie mai maria mamurugire ni akua infection andu aria mahuthiraga bafu maringi makahuthira cioro okorwo ni uhoro wigie utheru kuhuraga nguo ciaku cia thiini ukanika bafu infection ni yukaga na bacteria na miri itu ni ri bacteria iria ifaitaga mirimu ingi kuma thiini riu koguo riria wa kuma na nja wagirirwo riria wahura nguo ciaku cia thiini thi wanike nja nigetha riua riria ricine bacteria iria ikue wikire nguo iyo njega neta ni kurikiriria turarikiriria infection ya iyo itari sexually transmitted no sexually transmitted dalili ni ikoragwo ihanaine muno cikoragwo ikuhaniriirie muno muno so hau niho wendaga uthimo umenyeke haswa niri kuiyo winayo tondu dalili ciacio ni cikoragwo cikuhaniriirie biu riu ni hinya ukorwo ukimenya ino ni UTI ndinayo kana ni infection no angikorwo ni STI winayo na ni arehe gonorrhea ni yarehe mirimu ino ingi ndireta syphilis iyo ndungirigwo ni tondu ni ikoragwo na ruo ruingi muno na gugakorwo na discharge ya yellow ikoragwo igi stick nguo-ini citu cia thiini riu iyo ndungirigwo no umenye no wikare muno na infection utari wamenya wina infection thiini wa mwiri waku director witu aratwira kwina ciuria ingi reke akorwo agithomera igiri kana agiturehera igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tugicokia turikiririe njitagwo Wairimu kuma Gitengera niko na bole ya 3 months na tumbo inauma hapa chini but inauma wakati na inama kususu only that
Is that a problem na hajaenda clinic? 3 months. Okay. Can PMS cause ectopic pregnancy, and do we have a solution to acute PMS? Yes. Haya ya gatatu. Hello. Ni Mama Melvin from Machakos. Woi, nilipitia hii ectopic na mimi sikuwa najua, but nilifanywa CS, but for now nilibeba mimba ingine na niko na a baby girl 1 year old. Hallelujah, Amen. hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Kiu nikionereria ati kwina mwihoko at the end of the tunnel. Thank you, God bless you. Haya, tucokie ciũria icio. Kule mũndũ ũroria atĩrĩrĩ haha ndĩrerwo mimi nimepata ectopic pregnancy mara mbili. Is there any possibility naweza pata mtoto? Kindly help Wageshi juu kama mimi IVF siwezi afford, please help me. My husband is almost losing hope on me. Oi guy, na sitaki boma yangu iishe. This is killing me slowly. Dioeka dinamenya atiriri mara mbili ni kuga atia kana hihi agithĩnjĩtwo maita merĩ kana akigĩte ectopic na akirio na fallopian ndari athĩnjwo, but maybe no tumucokerie muhunjia witũ tondu Chamo arauga ni muhunjia arauga ucio ni agirire ku encouragewo ni kiria kia mbere kĩocio wauga ni agĩte mwana, but ni utwirire angikorwo fallopian ciake ciĩ sawa ni ukugĩa mwana. As long as wina fallopian tube ni ukugĩa mwana, whether ni imwe kana ni igĩrĩ ni ukugĩa mwana, bora cikorwo ciĩ sawa na gukorwo gutire na thina ũngĩ ũngĩgiria wohenda. Rĩu koguo hena possibility angĩkorwo ndarutĩtwo tubes ciothe cierĩ no agĩe mwana, na angĩkorwo arutĩtwo no ekwo kĩndũ twĩtaga IVF. Iyo auga ndangĩhota ku afford. Nemenye bado ndikoragwo 100% sure. Rĩu koguo tutioi no ke thibitari-inĩ no ke nigetha tuhote kwaranĩria na ngerie kumuguide harĩa ingĩhota. Kũrĩ kĩũria kĩngĩ kiuma hau. Kiu gĩa PMS. PMS nĩ thondekagwo tondu ni uhoro wigie period na igatuika ya gucoka. Ni period ikoragwo iregete kana uguo ngugite ni yuraga na ukona ntawakinyiri menopause no ndukinyite menopause. So ni thondekagwo na period igacoka na ukambia ku receive wega na ovulation igakorwo ni ira take place. Kwina kiũria kĩngĩ twatigia kana ni twarĩkĩrĩria? He kĩngĩ kiuma ho ndĩraririkana kiuma kĩrĩkũ. Kiuma kĩrĩkũ kĩũria kĩu nani ndinakorwo ndagĩkĩmenya wewe. Ucio wauge Kitengela. Ekũrĩgia kĩũria ya ekũrĩtie atĩrĩrĩ ekũragia tumbo ina muuma. Nenada ya mĩeri auga nĩ erĩ kana ĩtatũ na ndathiĩte clinic. Ũcio ingĩmũ advice athiĩ clinic nigetha ahote gwĩkwo test iria mũndũ emũritũ ekagwo nigetha arorerwo kana nginye na infection. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria parting shot na no nyende mũthenya ũcio ũngĩ ũgoka twarĩrie ũhoro wa maũndũ maingĩ megiĩ infertility tondu ndaigua tũtinarĩkĩrĩria kwĩ maũndũ mangĩ tũtanarĩrĩria ma fibroid cyst na wĩgiĩ athuri infertility na mĩona nĩ marĩ mathĩna ma infertility. No mau mothe nĩ ũthondekaga? Mau mothe nĩ tũthondekaga. Parting shot ũkwenda kwĩra andũ atĩa ndagĩtarĩ? Niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ wĩyende na wĩmenye na wikarage ũgĩthiaga gũthimwo na ndũgateng'erage rĩrĩa gwatuka tondu tugaga kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Na ũririkane atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũrĩa mũnene. Ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩkorwo wĩna thayũ wa ngoro ona wa meciria. Koguo nĩ wega wĩyumĩrie ũke tũkũrore tũgũthime tũmenye thĩna waku wĩha, gũtiramakania nĩ ũrĩkũ kana wikarĩte naguo mĩaka igana. Mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩgũthumbũra nĩ tũcugurĩkagĩra na tugatuĩka a gũthondeka na ũkagĩra. Nĩguo. Mũndũ angĩenda kũmuona mũkoragwo kũ ndagĩtarĩ? Ũngĩenda gũtuona arĩa megũkũ mũciĩ wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie ngoragwo harĩa OTC nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket second floor, na kũu tũhingũraga o mũthenya kuma thaa 2 nginya hwaĩ-inĩ thinacara, na nĩ tuonekaga kũrĩa Thĩka nyũmba ĩtagwo Mang'u House harĩa Thĩka taũni, na tũkoneka kũrĩa mwena wa Naikuru, tũkoneka mwena wa Nanyuki, mwena wa Kĩrũgũya, Embu na Mwea na Gĩtengera, na kũrĩa mwena wa Naivasha na mwena wa Nyahururu, na nĩ tuonekaga nginya kũrĩa Murang'a na mwena wa Nyeri, na tukoneka kũrĩa mwena wa Embu
na kundu kungi kuingi nginya kuria mwena wa Eldoret ni turamukinyeire ni muririte muno twiku kwanyu riu na kuria mwena wa Mombasa nakuo ni tukoragwo kuo na tuhinguraga o muthenya na matura maria mangi maingi marigiceirie ungienda kumenya kwanyu tukaga ri no uhurire thimu namba yakwa ni 07 05 550 561 0705 550 561 njokere ringi ni undu wa uria wacererwo ni 0705 550 561 ni ndakena muno njitagwo ndagitari Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health na nikuo turigitanaga tukarigita mirimu yothe nginya ya marungo ya arume aria macoketi macembe thito uhoro wigie kwaga ciana mirimu iria ingi miuru ta ya ithigiaga andu muno ya hemorrhoid mirimu ya pressure mirimu ya diothe H pylori ulcers gastritis na mirimu ingi mingi koguo mwe karibu muno na mungihurira na namba iyo ni mukunyitia na nitukwaraniria 0705 550 561 0705 550 561 ndacokena muno na nĩ ngwenda ũgeithie andũ erĩ kana atatũ marakwĩrorera ndona nĩ ũcenjetie muno wagĩrĩte ndigũkwĩroreire nĩ hĩndĩ ndakwĩrorera njagĩrĩte muno nĩ ũndũ wa Fetch Organic wagĩrĩire kũnjĩta doctor wewe ndagĩtarĩ wakwa nawe ũthondekete muno thank you geithie andũ erĩ kana atatũ okay nĩke ngeithie mami witũ egũrĩa mwena wa Thubukia nĩwe nyina Maina kana Janet Njeri wa Mwangi na ndimwire ni ndimwendete muno na njoke ngeithie mutumia nyendete muno witagwo Catherine ekuria mwena wa Thika na ngeithie ciana ciakwa ciothe na arata akwa othe ni ndimendete muno na Ngai witu amarathime. Thank you daktari ngenaga muno twanyitanira nawe na ni ndakena ni Ngai gutuhe kanya kangi ga kuonana. May the Lord bless you. Amen. Nirutaga wira mwega ni nyonaga makinyandikira Facebook yakwa. Amen. Ngai athie na mbere na gukuhe hinya wa kuhonania na nigetha akagocagwo. Amen. Thank you. Ndimathondeka nake Ngai akahonia. Niguo. Thank you so much muno. daktari. God bless you. Amen. Tucokie ngatho mwirori wa Kameme TV ni undu wa gutwenda muno makiria ni ndakiona mahinda maitu ni mathiririkira na ni tungienda gutwara twarana no ngakiuga atiriri utuko ndugagwo horo gukwira Ngai witu akurathime na akwende muno makiria rucio ni kiambere